Ica ikuhĩ ciiko cia Ekinai guku muciini munene wa Nairobi ni ikoretwo ikiongerereka na gikiro kinene kuri aikari a tauni ino makoretwo makĩoya indo ciao muthenya barigici. No kuringana na munene wa borithi kaunti ya Nairobi Japheth Koome, ciiko ici iracũngĩrĩirio ni gukorwo ati namba nene ya mbeũ njithi ĩrĩa yarutĩtwo icagi-inĩ ni ateti hĩndĩ ya kambĩini matirĩ maracokereria na mĩciĩ na aingĩ ao marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩyethera ũboco wao thutha wa gũtirihwo gwa kambĩini. With a view, them assisting them in their campaigns. These youths have not gone back to where they came from. That time, there was money in circulation. Politicians would give them money, as the campaigns were going on. Now that money is not available because we are through the campaign period. These youths want to earn a living. Koome ni amũrĩkĩte ateti akiuga nĩo mabatiĩ gũkuithio mũtharaba ũyũ kuona nĩo marehire nyanake mũciĩ-inĩ wa Nairobi hĩndĩ ya kambĩini ino na thutha ũcio gũcoka kũmatiganĩria matarĩ na mawĩra mangĩ ma kũruta. When we have from that 5 years cycle of elections, as I've stated from the campaign period, every January we have a challenge. But we have strategies on how to address that one. Officers patrolling the streets. We have enhanced patrols, both undercover, uniformed officers. Let us not lose more lives. Koome ni ongereire kuga ati kwaya gukorwo ati andu aingi ni mahũthĩrire makiria mbeca ciao hĩndĩ ya mambura ma Christmas na ma mwaka mwerũ na rĩu marageria njĩra ciothe iria mangĩhota kuona mbeca. Wherever the situation you are in, whether you use last month you are or in November, you are surviving on money from politicians, or whether you overspent during the month of December, don't get involved in criminal activities. Because the law will catch up with you. No na kuri uguo Koome niaugire maabitha ugitiri mari cemba na matigwitikira mundu othe agagie thayu wa bururi. I've committed officers. Indeed, officers, many police officers from CID, from Kenya Police Service, from Administration Police Service, from National Police Service, who are committed to serving residents of this city. Utuku wa gukia umuthi Ekinai atatu ni mahurirwo rithathi na igeria ria uria gutabania Ekinai ria hotomio. Kiuria kinene kuri aikari a muciĩ wa Nairobi ni kana hihi kurutirwo mukaana kuri andu aria makoretwo makimagagia ni kuiganu hari kugacirithia ugitiri hindi ria marathi na mbere na mihang'o yao ya o muthenya. Handu-ini ha Kameme TV ndi muciĩ-ini wa Nairobi, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.